Ndio no haraga uria rurauga. No kuina. Mwana wa mbere. Baya ye mwana wa mbere. Andi Trufena. Yes. Kuwerwo atia? Ni kwega muno. Karibu sana. Thank you. Ndakena ni gukinya ndoma ni Bisiroiro na ngeithie nyingi kuma kuri arutwo othe na staff na director witu Mr. Anthony Wanyoike. Na ndina thiri wa ngeithi kuria ndari Sunday PCA na guku magomano. Gikitumwo ngeithi nyingi muno ni ndamathomithagia uhoro wa parenting kanitha na makiona ndiratheka. Makijuria na niguo thekaga kamemeri gukuraga gutheka niki ngimera ni na tini nyendaga gutheka tuthekagio ni ngoni tugakora ni tuthekire na andu akwa othe Facebook na makinumirire Facebook na TikTok. Yes. Karibu sana. Tuiregainio last month. September. Riu tu October. Karibu sana no muthi tuguteithania kidogo na muthoni wa wanja. Ni. Hau ni hega. Ndenda tuthie mwe kwa mwe nginya ciuria-ini na tukwambia na kia muiretu wi haha orori atiriri Aunty Trufena nataka usaidizi. Kauga there's a guy makoretwo in relationship kwa ihinda ria miaka 3 na kauga this guy ni ari na mutumia no ne matiganire na mutumia wake last year na mwanake rather the man promise ni ekumuhikia no riu ararigwo etikire kana arege tondu wa riri arauga the reason this guy matiganire na mutumia wake ri ni tondu mutumia wake ni agundurire mwanake uyu mena ndugu yake wendo na mwanake marutaga nake wira riu ngwicira hu no harahe muiretu njiriri akarigwo riu njitikire kana ndige riu ri koguo mwanake ri mwanake uyu arenda marabanga kuhikania ri niwe wina ndugu yake wendo yanyitirwo ni mutumia uyu matiganire amunyitire na ndugu yake wendo na mwanake ungi na akiuga kiu nikio giatumire matigane riu ri gwiciria muiritu ni abataire gwiciria muno akiingira thiini wa ndugu ino tondu already na mundu ungi na no igwa ti ndugu bado ya kawaida riu gwiciria ni abataire guikara aite kamucemanio na yurie kana ni akwenda ndugu ino na no igwa gitumio giki giatubite mutumia wa mbere athie ri no kio gigutuma nginya uyu athie ni kare eke mathabu na amenya atiriri to nginya mwanake uyu gutwike ati mahikania ni agutuga maundu macio no aguthie na mbere namo ukikaingira thiini wa ndugu no kore wa mbere athire ni gitumi kina na wacoka waikaikara ningi we current ningi aracokerwo mahitia maciekire ri iyo ni red flag na ndugu te ono yage gu survive ingimwira for now athie kahora na ndugu iyo na kungihotekeka atigane nayo tondu akuingiria thina-ini uturia wari wa ya mbere uguo athie kahora ndagatengerere na bia mustard o kahora gwiciria muthoni wa wanja nake no atutware hari kiu kingi okay kwega muno muthoni umuthe menya hani Gen Z na anti wa Gen Z riu ndramenya uguo ndihariirie ari wa hena muiretu uriga macemanirie na mwanake late February magikiambia kwaria uguo na makihotana no gwa kinya June akimwira aciari ake maramwirire matikwenda uthoni wa kwao na mwanake uyu ni munini na miaka 2 so I think muiretu ni mukuru na miaka 2 tondu rauga ndoi arauga ati amuririe ni wa miaka igana akimwira na miaka 28 take no akauga riu gukinyite handu sasa na ghost ni aramwihitha na aris issue iyo ri handu ha maikare thi macovuri akamwira uria akahuthio ngwicia agacoka akamwira pole akoiga ni akoretwo akimwira ni akoretwo akiraise issue ino no akoiga ma break up no ngwicia riu mwiritu ndarenda ma break up riu ri koguo thina wambiriirio haria aciari maregire muiritu uyu riu kakara ici ingi irekwo ni mwanake ri irekwo ni undu wa kihumo kia haria wendo uyu wambiriirie tondu ni waigua aciari nio maregire muiritu uyu riu muiritu uyu tondu ni aregirwo ni aciari ri ni kuonania atiriri mwanake ndari undu ungi angika
no mwanake ri ndendete muiritu tondu ndanona kundu kuingi aciari mararega muiritu na mwanake akamwira okorwo ni munyendete ri mwende kiria nyendete sign ino ya ku ghost ri ni red flag tondu mundu uraga gukwariria agacoka agakwariria akaga gukwariria ni kuonania ndari committed thiini wa relationship ino uria we mwene wi committed already hau muico-ini ri muthoni agithoma ri ni uga atiriri mwanake ni etitie break up koguo eherere ni mute koguo ri riu njira ria njega ni riri na ruo ruingi ri etikira ni mutige ni mundu ria uramwendete etikira ni mutige ri aume thiini wa relationship ino na thia hone na acoke thoko acoka thoko ri ni akuona mundu umwendete uria hihi utari mutigaga agicokaga na ungikaigua thiini wa relationship werwo ni to break up mundu ucio akoragwo atuite itua akoragwo ekite mathabu make magakinyanira na ni uru muno kunyitirira mundu ukureketie tondu ndungihota kunyitirira kindu taru ungirekia kindu kiu ni hinya muno kigacoka gukunyita kio kiene koguo ri andu ni matige kunyita andu aria mamatete na andu aria mamareketie tondu ukwambiriria kuonwo tori gitango tori intruder na githungu na relationship iyo ni thiaga uguo ru ikambiriria guguturithia ngoro we mwene riu koguo ri mwiritu etikire ni mute na nera ukiwachwa ukubali uachike riu uyu ni riri ukiachwa wachike haya Nitugithi hari kiha giki ni kia mwanake aroria anti Trufena ndikuga ritwa reke to ni akiuga ritwa reke no ndigukianira ritwa riake arauga ningetaka unisaidie nimejaribu kuacha kunyonga for the last 1.5 years na sijaweza please help me vile nitafanya riu ri maundu maya ni twaritie mohoro wa masturbation na tukiuga atiriri andu aria muno makoragwo makionana kimwiri nao ene tondu yo ni masturbation ri undu wambagiriria na watch pornography kana mbica cia urathoni thiini wa nenda-ini koguo mwanake u angitiga kuona mbica icio kana video icio na gikiro kia 70% no atige masturbation by the same percentage tondu iyo ni wekoragwo itriga nene muno na andu aingi ru wona ri ona mwiri ni ukwambiriria gutuika triggered no kenda ogwika maundu maya mareka atia marekwo ku undu uri ungi ni atiriri he ihinda riria mundu akoragwo na tabia ya masturbation either ni utuku kana ni muthenya he hindi trigger yo yukaga na ni ri mathaa client aria njaragia nao ni manjiraga atiriri ya kwetrigaga muno either utuku kana muthenya uguo hindi no ya trigger ri ukuyo thimu yo woyaga no ndugathie pornography ini uthie watch motivational videos kana undu uria kana ona mubira watch kindu kia maana thiini wa YouTube handu hoke watch maundu mariku distract meciria maku na kindu kingi distract meciria maku undu uri ngitugire atiriri maundu maya kana giko giki kia masturbation ri gitikagwo ni mundu muhutu gikagwo ni mundu muhunu riu ri ndungikogwo wi muhutu tondu nona no ku apply energy no ku apply energy nyingi muno na nikio wiguaga andu aingi na makinjira atiriri marikia maundu macio ri makoo mathithinite uguo ne abataraga energy nyingi kwanja ndangima riu nigetha energy no ethire ri no nginya urutithie wira okorwo wi kanyumba gaku ri ambia kurugaruga ambia gwika tu exercises nigetha energy no kuhuthagira gwika giko giki ri wambiririe guthithina no wathithina ni undu mwega weka tigiko kia urathoni haya undu uri ungioka mso agithekaga hau amathie gym exactly mathie ka gym na gym to nginya uthio karihire gym ri mundu ni athiaga o karumu kau ri ambiriria gwika push ups ambiriria kujoga no na nduna kihuthira mbeca wona wanoga ri ukiingira gitanda ri ugukorwo wi muno energy we no wamihuthira okorwo giko kiu mundu ekaga ataumite nyumba ri wona wahuthira energy yo ri ukiuma nyumba ri ugukorwo wi munogu koguo no wageria kuhenia meciria maku na no wageria kuma distract na githungu koguo angigeria maundu macio ri ni agutiga Muthoni we na kiuria kingi
haha hena mũirĩtu wa mĩaka 25 araiga onire wĩra thutha wa gwetha wĩra kwa ihinda iraya na boss wake akĩmũkatiĩra na akĩmwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno na akĩmwĩra ona nĩagamũ-promote atuĩke supervisor na amũtware ona nyũmba nene akoiga ngũcia arauga ũyũ nĩ mweri wa kana ndigũcia nĩ mwaka nĩ mweri wa kana na akoiga nĩambĩtie kũmũgarũrũka ndararĩha rent na matharaũ maingĩ no akoiga harĩ mũirĩtu ũngĩ boss arokire nake no athiĩ kũmũria rĩu ngwĩciria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ rĩ akĩmwĩra ciũria ta icio rĩ no oririo nĩ mũtumia wake rĩu akoria ena stress rĩu akoria atĩ araigua gũtiga wĩra akoria nifanye aje sasa rĩu rĩ haha nĩ mũirĩtu waingĩra box-inĩ ya boss yake hingo ciothe mũndũ angĩkona na kĩmwĩrĩ na boss yake he gacĩra wĩhingũragĩra ũtakahota kũhinga na gacĩra kau nĩ rĩrĩ ũyũ boss rĩ tondũ already nĩwamenya maũndũ make mathiri rĩ ũndũ wa mbere rĩ no eke ũndũ agerie gũkweheria nigetha ndugatinde kuo ukiuga nĩ niĩ ndĩkuo ona ndũngĩtĩa nginya supervisor waku koguo gĩko kĩa mbere mambaga gwĩka kũringana na ũrĩa clients akwa manjĩraga airĩtu rĩ no nginya acarie gacĩra agũkweheria wĩra ũcio koguo angĩkorwo nĩwaingĩra box na nĩwona na kĩmwĩrĩ na boss yaku ũguo ũreciria nĩ mũgũikarania unfortunately nĩ gũtigana mũtiganaga no nginya akweherie thĩinĩ wa kambuni yake ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ aga gũkweheria rĩ nawe rĩ agũkũiga in a state ũrĩa ũkoragwo wĩ anxious tondũ mũndũ ũngĩ ũgoka mwerũ toguo mũirĩtu ũcio atuĩka nĩwe mwerũ rĩ mũndũ ũngĩ ũgoka mwerũ rĩ no akamuoya na ndũkamũria na nĩkĩo kĩratũma mũirĩtu wa mũria aramwĩra nĩ kĩũria ta kĩu njũragio nĩ mũtumia wakwa koguo na boss unaona no mũndũ ũhete mũtumia wake ena kĩrathi kĩho rĩu koguo rĩ mũirĩtu abataire kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ahingũrĩire boss mũtũrĩre wake na makĩonana nake kĩmwĩrĩ rĩ hau noho agũithirie max ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũngĩkonana na boss yaku kĩmwĩrĩ wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkũgĩa na favors icio ithiaga igĩcokaga na thĩ tondũ ambagĩrĩria gũkũnyarara kaingĩ na kaingĩ andũ monana kĩmwĩrĩ rĩ nĩmambagĩrĩria kũirana na kwaganĩra kĩene tondũ ti mũtumia kana mũthuri waku rĩu andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ atĩ hihi akwambĩrĩria gũkwenda no nĩwona nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũkũmena no menya harĩ mũirĩtu rĩ hĩndĩ ĩrĩa monanire kĩmwĩrĩ mũthenya wa mbere rĩ no gũkorwo mũno mũirĩtu ambĩrĩirie kũmwenda no nake boss yake hau nĩho ambĩrĩirie kũrĩkania koguo mũndũ athire thabarĩ yake ũyũ akĩrĩkania nake ũyũ agĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa rĩu kũrĩ ũraingata ũngĩ mũirĩtu ũyũ nĩamenya atĩrĩrĩ boss yake ndarĩ hĩndĩ akamuona ta mũndũ wa bata tondũ nĩmonanire nake kĩmwĩrĩ koguo atuĩke used kana amenyere atĩ ona kũrĩ mũirĩtu ũngĩ ũgũka ningĩ agerere gacĩra karĩkũ kau either amue gũkira kana agĩtĩkĩre gũtiga wĩra aigua nĩ aragĩturĩka mũno tondũ hena maturo mangĩ tondũ nĩwakĩigua erĩirwo ũhoro wa rent erĩirwo ũhoro wa na nona ũhoro ũyũ wa kũiga hopes ciaku harĩ mũndũrũme handũ ha kũiga we mwene na ti mũndũ ũkũhikĩtie ũcio nĩ ũndũ dangerous mũno rĩu etereirwo arĩhĩrwo rent nĩ boss ĩyo na boss ĩyo ndathiaga kũu na njiguaga mũini wa rwĩmbo augire atĩ nyũmba ũtarĩhaga ũtigane nayo nyũmba ũtarĩhaga rĩ acana naye rĩu rĩ ngwĩciria mũirĩtu ũyũ nĩ mũtige maũndũ nĩ merĩ etĩkĩre kamenyeri kau rĩu kambĩrĩrio nĩ kũrĩũkaga airĩtu angĩ na magagĩthiĩ na boss ũyũ kana akĩeherie wĩra icio nocio two options no niĩ ndingĩmũteithia ũrĩa atĩ boss yake agũtiga maũndũ maya amwende ika in fact rĩ onake rĩ no kũiya iyĩte tondũ nĩwakĩigua nĩ mũthuri wene ũguo ilikuwa tu ya muda eni haya thaa 11 na ndagĩka 39 gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna Aunty Trufena mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ tũrateithania na mũthoni wa Wanja tũkwamba gũikĩria kidogo nĩ tũgũcoka tũcokererie na ũririkane thimũ-inĩ nĩ tũgũkũrĩte hau hena mbeca we no wĩhotanĩre nginyagia 300 wona waingĩra thimũ-inĩ yaku wahũra *436# ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hũre *436# wona weka ũguo nĩ ũgũkora box 6 hau cagũra box ĩmwe mbeca ũthake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre pin ya M-Pesa hau nĩ mbeca o ndagĩka rĩrĩa wathaka wahũra *436# no wĩhotanĩre nginya 300 andũ nĩ marehotanĩra 150 80 200 nĩ kũhũra *436#
Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire mwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marwimboyo oreo tuwariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamoige Kameme kayo kamoige Woko ne mushie Nisi inamerera twagodhathaiya njire inamerera twagodhaithaiya oroya kwagatha Jehova Njĩtagwo Martin wa Janet nĩ nyendete kwĩgangara mũno mũndũ ũgwĩtwo Gathaiya Dennis na kandĩ ngĩtagwo Ngoni wa Thũita hambo yote ni hapo Kameme kayo kamoige Mwagotosha wino ndurabatara mbeca urgently ndugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira urabatara o gukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB no tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100% tuheanaga kwanjia ngiri igana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market na ilo vitwe information house third floor na tuwe Mombasa Kitengela na Eastern Bypass simone 0719880883 website ne www.togetheras1.co.ke Kameme kayo kamoige tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoige ikumi na ĩmwe rĩu ĩna ndagĩka 42 gwa Kameme kayo kamũingĩ nyambe ngũcokia kũrĩa the Kentmere Country Club Tigoni Limuru rĩrĩa gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno rĩrĩa ũrenda handũ ũngĩthiĩ kũhorera ũguo relax ũhurũke wega kũndũ kwĩna rĩera fresh rĩa Tigoni nĩ kũrĩa the Kentmere Country Club kũrĩa Tigoni kuma Nairobi CBD gũthiĩ kũu nĩ kĩndũ thabarĩ ya about 1 hour ona ũtarĩ na ngari yaku ũngĩkorwo kũhũthĩra ngari ya matatũ ĩgũkũiga gate-inĩ ũingĩre the Kentmere Country Club akũra rĩu nĩ mararehire zip lining gũkũ nginya mĩthako ya ciana mwana nĩ agũtinda kuo mũthenya mũgima very engaged metha mĩthako mĩingĩ mũno ya ciana mena kĩwanja kĩnene kũndũ ũngĩ-host nginya event ya andũ aingĩ andũ ta 1,000 kũndũ ũngĩkĩra ũhiki wĩkinyie the Kentmere Country Club mũthenya wa ũmũthĩ na no mahũrĩre thimũ namba yao ya thimũ nĩ 0700 171 962 0700 171 962 kana uingire thĩinĩ wa rũrenda rwao www.thekentmereclub.co.ke tũgĩcokereria rĩu twĩna Aunty Trufena na Muthoni wa Wanja tũgũcoka thĩinĩ wa ciũria he kĩũria haha kĩa mwanake ũroria atĩrĩrĩ arauga he mũirĩtu makoretwo ndũgũ ya kĩwendo no mwanake akĩhappen kuona wĩra nja wa bũrũri mĩaka arauga almost 3 years ago agĩthiĩ wĩra nja wa bũrũri rĩrĩa acokire gũcokana gũkũ rĩ agĩkora mũirĩtu nĩ onire mũndũ ũngĩ na akĩmove in rĩu akauga nĩ maikarangĩte no akauga rĩu mũirĩtu warĩ wake rĩ nĩ mahĩtanĩtie na ũyũ moyanĩte gũkũ ahikĩte na agateo rĩu mũirĩtu akauga mũirĩtu nĩ akoretwo akĩmũ-engage na nĩ aramwetha mũno nĩ arenda macokano akauga we no aigua ngoro-inĩ yake no endete mũirĩtu no aririkana gĩko kĩrĩa ekire auma nja akoria rĩu Aunty Trufena he bata wa kũhe mũndũ ũyũ second chance kana ona ningĩ kĩo ũguo ekire ona muno ndagwĩka ũguo ekire no ndagacokerere ex wake tondu ex uria athire ũguo tiguo acokaga na ningĩ angĩkorwo nĩ agũtigire akĩoya mũndũ ũngĩ no agũtige nginya rĩa kerĩ noe mũndũ ũngĩ
mundu angigutiga oe mundu ngiri akoragwo akionania atiriri we ndwari first choice yake kana we tuwe athurite wi wa mbere ari na mundu ungi ahire na giti kia namba imwe na riu ri aramucokerera tondu kihiko kiria ni giathuka kana relationship iria ni yathuka koguo mwanake uyu amuoya ri akumuhingurira murango ati muiritu ni ariumaga muturire-ini wake na agacoka akauma muturire-ini wake na agacoka no ni ndireciria atiriri mwanake uyu ri he deserves better koguo ri kira kiratuma aigue taramwenda ri araigua taramwenda tondu we niwe wari committed thiini wa relationship ino no ti muiritu koguo ona ti kwenda gwake mwanake uyu ni very loyal na niwe wari loyal kuri muiritu uyu no amucokerera angiko break up ya mbere aririre maithori rita imwe amucokerera break up ya keri akarira rita ici igere na nuthu ni akuringwo character development iria njuru muno na ni uria njugaga ndukanacokerere ex waku ona angiko ni emergency yangikorwo ni eririre na hihi ni urakimuthima ukona anga mundu riu ni eririte na ni acenjetie saini iria heanire matawa mari onanirie ri ni kuonania atiriri koguo ko matinahitania na mwanake uyu ri uyu the current ri ndangira mucokereire koguo ri reke tutige andu matige gutwika the second option angiko mundu ndarakuiga the first option ri tiga kwenda guikarira giti kiri otari muiritu uyu ona macokana na mwanake uyu ni muiritu agukorwa agicaria handu ha kwihitha ti relationship akuingira agukorwa agicaria handu ha kwihitha aikarire rugiri aikare ona kana mwena uria ngigwa mwanake uyu ndireciria tondu ni mwanake mwega ri atige kwinyitithania na maundu itondu kwina relationship ino ri ni thigithe hena guthigithwo kwiho aumire thoko acarie muiritu utari na maundu maria muiritu uyu ex wake atari namo na ni akuona ex akue ex tu ex akorwo ari ex na ex abataire kuigwo gite giake na ndukanacokerere ex waku ona angikorwo hena ka emergency nyakumuriria nyakumuriga character development wiragirago wa mucoka niguo ri ya mundu muthodi haha hena muiritu anti aroiga arenda aheo advice anditite mwanake u 4 months na akoiga ihinda ria kumugira muciri hakuhi na akoige na mwana umwe agacoka kauga mwanake uyu riu ni ethete anake aguka kumurehe muci makimugira na akoiga erirwo oke na ciringi 15,000 to 20,000 tondu ndari muiritu ndari ika akoiga riu thina mwanake ri aroiga ndangiona mbeca ici ciothe akauga ati mwanake amwirite ore na akoiga egicagi agacoka riu aroria ati mwanake amwirire ore kana agethe amwethithie mbeca riu ici cia 15 to 20k riu aroria atiriri aroria njura kana ni guthakira arenda guthakira tondu nie ndingimuongerera mbeca riu ri ngiri 20 kana hii mwanake wagicangithie nenda-ini handu hakiurwo ni muiritu riu no gugicaria wagiriru tondu riu ni agukiurwo ni mutumia angithie raifu ndagika cigana ona tap ri okay riu ri muiritu undu wa mbere ri ndakagerie kura tondu ora ati nigetha matikarute mbeca ici ona kirathimo gia ciari ndari nakio na ningi angiura ri ni akuonia mwanake kaundu keho atiriri ati ona nginya gwake ri no ore na ni akamwiraga atiriri oguo orire kwanyu ri ona ni njitikitio na guku gwakwa no ure we nduri mundu mathiki na we nduri mundu loyo aya undu uri ungi ni atiriri muiritu ni agicoke hari aciari athi amere atiriri ni mwanake uyu nyendete ri araugire ngiri 20 ri ndingiona atondu ndingiona ri ndamuthaitha mugerie kuguithia bei nigetha ngione muthuri riu koguo ri haha harabatara dialogue muiritu athi atetere mwanake na athi auge mwanake wakwa ndangiona ngiri ici 20 aciari nigetha maguithie undu uri ungi ni riri ndikumwira ongerere mwanake mbeca tondu muiritu ona ndakiagirirwo ni kwiraciriai no gwiciria the best thing ri no makiguithagwithirie bei no ndakore the option ti kura no riu anti ri wira aciari aku makuguithagwithirie bei yaku no niki mwanake uyu reke ngwire muthoni ri ndari na riri ndari na megutha niguo na riu ri boy child uyu ri no ariona muturi muno ndagaga
Araniethe arata yake aroka na uri. Nĩ Nĩmamũcangithĩtie. rĩu rĩ macangithĩtie na itirakinya 2020 we ndũigua kĩũria kĩu we. No rĩu angĩgacoka mũciĩ aciari makamwĩra githĩ tiwe wekire mbagĩ-inĩ. Rĩu nĩ athiĩ andĩkwo thirĩ. rĩu andĩkwo thirĩ kaĩ mũtaraiguĩra mwanake ũyũ thama. Rĩu rĩ ningiuga atĩrĩrĩ okay mwanake no one mbeca no ũngĩkona mũndũrũme ũrakwĩra ndarĩ mbeca ma ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ tondũ arũme matiĩtĩkagĩra kuga matirĩ mbeca. Honesty no ya mũirĩtu ũyũ rĩ ya mwanake ũyũ rĩ nĩ abataire mũirĩtu amĩthikĩrĩrie ona nĩgetha ndagagĩteo mwanake ahota kuona ni maũndũ ma kaĩ mũtaiguaga kũndũ gũthiagwo ũthoni mwanake akaumĩria etia ngakirĩti ya thonda atĩ akerwo anga nyũngũ nĩ oragirwo anga gũkerwo anga atĩ akaumĩria akauga ndakwenda. Koguo rĩ ni ndĩreciria option njega nĩ rĩrĩ nĩ mabangĩ-inĩ na reke ngwĩre mũthoni kwĩra aciari aku mabangĩ-inĩ magũithagũithie rĩ ti ũru. No menya rĩu haya nĩ gũkũrĩti. Rĩu rĩ Ũithie rĩti. no kĩndũ kĩrĩa kĩna bata haha rĩ nĩ wendo tondũ ona kuona mwanake thikũ ici ũgũkwĩra thiĩ ũikare kwanyu ngũgĩre ũcio nĩ mwanake wa magegania. Na tondũ mũndũ nĩonete mũirĩtu nĩonete mwanake wa magegania rĩ kũmwarĩrĩria harĩ aciari ũcio nĩ ũndũ mũnene na no igwe no nĩ first appearance rũracio no rũgũka nĩgetha mambe mathiĩ hihi magĩcarie mbeca magakĩhota kũracia wega. Ũguo nĩguo ingiuga tondũ mwanake ona no arakare andũ taya tondũ nĩ makoo meharĩria kũhikania ona no athiĩ ũguo macingĩrĩrio atige mwanake ũyũ atige mũirĩtu ũyũ. Ena kawĩra. Ena kĩbarũa. Ena kĩbarũa tondũ igua nginya nĩ akũmwĩrĩte kana ore. No ndakore akũraca ndakagerie. Ndaigua kũmũtara. Tũthiĩ na anti. Hena mũirĩtu akĩgĩa na mwanake makoretwo makĩdate mĩaka 2 atĩ no rĩu aingĩra online rĩ wĩra wake nĩ gũkomentera airĩtu atĩrĩ Mari safi baby girl my size figure 8. Wakoria atĩrĩ Criminal. Nitafanya aje na nikimuuliza na ni ignore na delete tu comment. Rĩu na kila anti aitubutika mathekagĩrĩria ũguo mũramathekerera. Maũndũ mamwe ndũngĩaga gũtheka anti. Atĩ amwĩraga eraga airĩtu arĩa angĩ Mari safi no wona rĩngĩ ona mwana ona mũirĩtu ũyũ ndetagwo Mari safi. My size. Rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ no akorwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ aradĩti rĩ nĩ mũndũ wendete airĩtu mũno. No kũrĩ andũ mendete airĩtu matihotaga kwĩgirĩrĩria mona tu mbica ya mũirĩtu rĩ no gũcomment na nĩ marĩ ciugo njega mũno mekaga atĩa makomentaga. Very poetic. Very poetic ndĩraigua Mari safi rĩu rĩngĩ arauga nĩ rĩrĩkũ. My size na size 8. Ya my size. Nginya arauga my size na nĩwaigua ena size wake. Rĩu rĩ ngwĩciria mũirĩtu ũyũ rĩ ĩno nĩ red flag tondũ mũndũ wendete mũndũ rĩ nĩ ageragia kũmũhe gĩtĩo ũkona ona mwanake mũgĩtwarana na mũirĩtu rĩ mũirĩtu angĩkorwo mwanake nĩ akwendete rĩ mũcemanie na mũirĩtu ũngĩ rĩ mwanake ũcio ndehũgũraga. No kwĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Ndemethi rwa mwĩhũgũro ũngĩgakorwo nĩ ũradĩti mũirĩtu mwanake rĩ na mwanake ũcio mũracemania na ĩnĩ size ũkona ehũgũra ona story ĩrĩa ũkũmũheaga ndaranyita rĩ ĩyo nĩ red flag. Rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ mũirĩtu abataire kũmenya atĩ this is a very serious red flag na nĩ abataire kũmenya ona mahikania aya nĩ anake arĩa mathiaga makĩhũgũraga. In fact ũyũ nĩ mwĩhũgũro mũtheri watheka Ndemethi akĩina na angĩkorwo nĩ aramwĩra nginya my size my kĩrĩ koguo ndaramũvalue na ningĩ rĩ aradelete hĩndĩ ĩrĩa anyitwo koguo aga kũnyitwo akomentĩte rĩ ndaradelete. So ũndũ ũcio nĩ ũronania kwaga kwĩhokeka harĩ mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ amenya atĩrĩrĩ mũirĩtu amenya atĩrĩrĩ ona mathiĩ serious na relationship ĩno rĩ mwanake ũyũ nĩ akaga kũmũvalue nĩ ũndũ wa kũvalue airĩtu aingĩ. Yes. Na rĩrĩ anti nĩ wega andũ me relationship ni gũkorwo mũngĩbuatana online atĩ okĩrĩa mwanake wa comment kana mũirĩtu rĩ we hau nĩ wonire tondũ tigũkĩonania nĩ amũbuataga kĩhandũ nĩ wega. Maitho matirĩ mbathia. Ũndũ ũrĩa njugaga rĩ nĩ atĩ ndũkabuate ex waku atĩ ex rĩngĩ nĩ athire bash ũkona mũndũ wamwĩra nice photo ũgaklik profile photo ya ũcio wamũkomentera ũgatwarana nake nginya rĩu kũrĩa wone kana nĩ mũirĩtu kana nĩ engaged kana nĩ married.
X riu gathabari kau ni kahea mundu emotional torture no angĩkorwo nĩ mũrataguo current nĩ boyfriend kana girlfriend ri na mũkĩrĩ friends Facebook ri ũgũkĩaga kuona nĩkĩ na rĩngĩ na maitho matikĩrĩ mbathia ningĩ tũngiuga ũguo ri nĩ kuonania atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtugo yake nĩ wega kũria in fact mũirĩtu nĩ areka wega nĩ kũmũria tondũ me thĩinĩ wa relationship na TX wake. Thank you. Haya. Ndĩreciria ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte rĩ. No tũrĩkie na kĩũria kĩ haha. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũroria atĩrĩrĩ. Mwanake mamenyanire auga he is a good man. No akauga wĩra ũrĩa arutaga, I think he works in the security sector. Akauga we hĩndĩ ciothe athiaga akuĩte mũcinga wa pistol. Ekĩrĩte njohero. Na akauga rĩmwe nĩ aiguaga very uncomfortable me nake tondũ na rĩrĩa ona acera gwake nyũmba rĩ no okaga naguo. Na rĩrĩa arĩicire concern ĩyo akĩmwĩra atigae kũmaka. It is part of his work. No akauga nĩ aigua very uncomfortable na very uneasy. Mũndũ hĩndĩ ciothe magĩcemania mwaki wĩ njohero. Mũcinga ĩtagwo mwaki. Aroria atĩrĩrĩ no auntie am I paranoid or am I genuinely is my concern genuine? Tondũ rauga era mwanake ũyũ amwĩraga atĩrĩrĩ ũcio ti ũndũ wa ũtinda ũĩ kũmakia. Rĩu rĩ ngwĩciria maya no matharaita ma wĩra kũringana na ũrĩa wĩra wake ũramũdemand na no ta mwarimũ mũndũ wothe ũrandĩti mwarimũ rĩ ũngĩingĩra igoti-inĩ rĩake ndũngĩaga tũmacoka ndũngĩaga tũmacoka ũguo nona tools cia wĩra na angĩkorwo mũirĩtu ndarĩ threatened nĩ mwanake ũyũ rĩ reke arute wĩra tondũ rĩrĩ angĩkorwo for example nĩ undercover rĩ no imetagwo wĩra anytime na no nginya magĩthiĩ na tools ciao cia wĩra rĩu koguo rĩ nĩ wĩra araruta amwĩtĩkĩrie mundu wena mũcinga rĩ nĩ mundu ukoragwo ari ani comfortable muno kwanza wecirie naguo but unfortunately ũcio nĩguo wĩra wake o ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro atagaga karamu ũguo no ũguo ona mundu ũyũ wa security atangĩaga mũcinga tondũ rĩu rĩ akĩaga rĩ ndagũkĩbutwo rĩu magũkĩrĩa kĩ na hau niho wĩra ũrauma koguo nĩ ndĩrona arĩ sawa as long as ndarĩ amũthreaten no ũgũkĩrĩ handũ mũngĩkararania akwĩre ruga ngima agacoka agakuora ta ũguo no angĩkorwo ndarĩ amũthreaten no wĩra rĩ amũthingĩrĩria mũno atigage mwaki ũyũ rĩ mwanake ona nĩ atuĩke uncomfortable atigane nake atumia arĩa othe makorwo mahikĩire security rĩ mananaga na mĩcinga kwao so no kũmenyera no kũmenyera ũguo atige guoya ona kwa arandĩti mũndũ wa kwendia mboga icio ingĩraraga gwake andũ truth cia wĩra no nginya andũ makue ĩni ndĩreciria no twĩkĩrĩre gaturuma hau tondũ yatigara ndagĩka ĩmwe thinacara ciĩhande kana mũthoni uma na kaũndũ kangĩ aca ndaigua tigo ũcio wa kũgĩra mũciĩ twĩ sawa no uga ndũ ndũngĩnegotiate the price down aca niĩ ndingĩthi kwĩra mami atĩ gũithagoithia ndawa rĩakwa nĩguo hapana akorwo ndangĩhota kũngĩra na mbei ĩyo mami augĩte ndagũĩ gũtiga oyo ũngĩ wa mbei nini mũthoni nĩ ũrandwara mũno ona kabangoni rĩu ũyũ rĩ nĩ gĩakũ araria ta Gen Z ĩrĩa original aigua theca nja na nĩ ndĩramenya airĩtu nĩ makenetio mũno nĩ mũthoni tondũ nĩ aramatetera ta ũmwe wao hatikĩrĩ na thĩna ti ũhoro-inĩ rĩu rĩ eke tũgatirihĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakena nani nĩ gũka Samithuku nĩ athikagĩrĩria kĩpindi gĩkĩ every time na twĩna Sergeant Mwaura arĩ o kũrĩa Naikuru onao me wĩra na makenyitĩte o mĩcinga ta mũirĩtu ũcio gũkiugaga wakenyitaga mũcinga na nĩ mamũgeithia mũno mũno Maina wa BC nĩ njũĩ nĩ akũigua rĩu na ngeithi ciake nĩ ciagĩkinya ũrĩa ũrera-inĩ thengiũ mũno na andũ manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok njĩtagwo Aunty Trufena
social media handles ciakwa ciothe asante na ndakena thengio muno Aunty Trufena thank you na wagicoka kuria Nibs ukimatwarire ngeithi citu nigumageithia muno na ni ndakena na ni mamuthikagiriria asante ona hindi marari guku maratucereire haha last week on Friday and Thursday twari na gikundi kia arutwo a journalism ni macerete guku na ni njui no mwaki matugire na gacai na tukimonia maundu hia there okay ndagikena asante Cai warĩ ho no nao makĩingĩha mati ukiaga kuigana nĩ cai ũrĩa wa gathemba